Kiama kia atari ya mathabu rũhonge rwa Mount Kenya rũgĩtongorio nĩ muikariri giti wa kiama gĩkĩ bũrũri-inĩ Joshua Mukua nĩ morĩtie ateti mamenyere ũteti wa ũcogeri rĩrĩ twerekeire githurano kĩa mweri wa kanana nĩguo ciĩko ciao na mĩario yao ndĩkae gũthoga thayũ na gũcogera ngũĩ. Kiama gĩkĩ kiugĩte makinya marĩa bũrũri woete kuma hĩndĩ ya ngũĩ cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 nĩ mahotithĩtie bũrũri ũyũ kwĩyũkĩrĩria na kũgacĩra kĩwonjoria na gũthoga thayũ ũrĩa ũrĩ kuo wahota gũcokia bũrũri ũyũ irima-inĩ iriku. From previous statistics, you note that when we are in the campaign period, actually our economy suffers. If anything, there is a slow growth in the economy. And therefore what we are urging, especially our government and the leaders as they campaign, is that they be careful during this campaign period on what they are saying, so that they don't affect and scare away investors, who are very critical for the economy. Muikariri giti wa kiama gĩkĩ rũhonge rwa gĩcigo kĩa Mount Kenya Christopher Githĩnji augĩte andũ arĩa maigithagia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ maretigĩra makĩria kuma na kwambatĩra kwa ũrugarĩ wa ũteti. Atari ya mathabu kĩrĩa tũngĩkorwo tũgĩtigĩra nĩ wonjoria ũkorwo ũgĩthiĩ na thĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩkorwo maumanĩte na kwaga gũkorwo kwĩna haro thĩinĩ wa bũrũri na wĩiguane. Koguo nĩ tũroria arĩa othe mararũgamĩte baribari makorwo marĩ na wĩiguano na bũrũri ũhote kũrũgama. Kiama gĩkĩ nĩ gĩtũgĩrĩtie thirikari nene na iria cia kaunti kumana na ũnyitanĩri ũrĩa makoretwo naguo gũkũ magĩikia rĩtana kũrĩa rĩu nao ngwatanĩro-inĩ ĩno gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao. Tuwe na amani wakati huu tunapojiandaa kwa uchaguzi mkuu. Pia tumekuja hapa kueleza wenzetu ambao ni wa eneo hili hasa wahasibu wafanye kazi kwa njia ambayo ni salama. Uyu niguo mũcemanio wa mbere wa kiama gĩkĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya rĩu magĩbanga gũthiĩ na mbere me hamwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.